Murimo wa coronavirus uthiete na mbere gutambia hahu ororiri namba ya andu aria makuite na aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimo uyu ithiete na mbere kuongerereka. Kuma bururi-ini wa China, murimo uyu riu utheremete nginyagia mabururi-ini mangi matanyihiire 110 ari kuma gitaro kia Afrika. Hamwe na mabururi maria magumiirwo thiini wa gitaro kia Afrika ni Algeria na andu 17, Egypt andu 15, Senegal andu 4, Morocco andu 2, South Africa andu 2, Tunisia mundu umwe, Nigeria mundu umwe, Cameroon mundu umwe, Togo mundu umwe, Colombia mundu umwe. Gukinyiria hwaini wa umuthi, namba ya andu aria makuite ni 3,491 aria manyitikanite na murimo uyu ni 102,699 na waria mahonete ni andu 57,444. Omuthi andu eri tauni-ini ya Washington bururi-ini wa Amerika ni manyitikanire na murimo uyu mari kigomano-ini kiria gigwikinyitio ni atongoria a ngathi itiganite ari hamwe na munini wa mutongoria wa bururi ucio Mike Pence. Maya mokite oriri mabururi ngurani ari hamwe na bururi wa Kenya mathiete na mbere kurugamia thabari na mishamanio ya kimabururi ari ta njira ya kuhitana na murimo uyu. Gukinyiria riu andu 21 nio mathuthuritio guku bururi-ini magikuirwo gukorwo na dariri cia murimo uyu ororiri thirikari ithiete na mbere kugacirithia mehariria makuhurana na murimo uyu ari hamwe na kuhingurwo gwa ceceni ya mwanya thibitari-ini wa Bagathi muthenya wa ira. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.